Peter Kandiyohwango rĩu nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 103 na ũũ nĩ kũringana na ciana ciake gũkũ othe makĩnyitanĩra gũkũngũĩra kĩheo kĩa mĩaka. Guka nĩ mũndũ mwendi andũ mũno na ningĩ nĩ mũndũ ũrũgamĩte biũ ta mũndũ Mũkenya. Nĩndĩraririkana kũigua twĩraga niĩ njetagwo Kaniũ Kaniũ. Tuona agĩtũnyita na gĩtĩo na rĩu ningĩ nĩ mũndũ ũrĩ discipline na tũgakorwo tũhikĩtie airĩtu maumĩte kũndũ kwĩ discipline na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte rĩu nginya bamĩrĩ ta ici ũrona gũkũ mũndũ na bamĩrĩ igĩrĩ na ciana nyingĩ ũguo ũgakorwo nĩ kũrĩ na order. Nĩ kũhe baba witũ mĩaka mĩingĩ na akamũhe thayũ, akamũhe wendo, akamũhe irathimo, agatũrathima ciana ciake ithuothe na agatũnyitithania. Kũringana na aikari a gũkũ, ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa mũkũrũ mũno itũũra-inĩ rĩrĩ na kĩrathimo gĩkĩ gĩkĩonekana na njiarwa ciake kũrĩa othe macokanĩrĩirio nĩ makĩria ma 200. George William Toni nĩ wa cai. No nĩ kũhoywo mahoirwo maheane ndagĩtarĩ gĩthi George William Toni nĩ macamba maarĩa maca na nĩkuo ndĩraricainire 77. Thutha wa kũnyita itemi mbara-inĩ ya kerĩ ya thĩ, Kaniũ acokire mũciĩ na gũthiĩ na mbere na kũrĩma, no ũkũrũ-inĩ wake akoretwo arĩ gĩcicio na thegi wa motaro harĩ ciana ciake na tũcukuru twake, ona agĩtugwo nĩ athuri a kĩama kĩa ma ta mũtongoria. My body is very well up. There's no wire. Painful. I'm sufficient. I took more food and I became sufficient. I'm always being me. I can't tell you that by itano. Irio cia ũndũire na njohi ya mũhihano nĩcio ikenagia ngoro yake, gũkũ akĩendithĩria nyũmba yake thayũ na ũrũmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.